othe ukarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩndamũgeithia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, na nyendete Ngai witũ mũno, na nduĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũyũ wa Isiraeli, Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Nĩ njũĩ weekend yanyu ĩrarĩ njega na ĩrarĩ thaka, na nĩ mũmenyereirwo nĩ Ngai witũ, nĩ mũmenyereirwo na hinya wa Ngai, na niĩ Ngai witũ nĩ amenyereire na akanjĩka maũndũ mega ma ũtugi. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ,
na ndiratungata online Theophilus TV online programu-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, mwena-inĩ wa Facebook, mwena-inĩ wa fan page na mwena-inĩ wa YouTube. Na wĩ karibu sana, ringaringa mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ihinda rĩa ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, tondũ korwo nĩ andũ marorio tũtingĩkorwo tũrĩ aharĩrĩrĩku na tũtingĩkorwo tũrĩ aharĩrĩrie, no nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ atũharĩrĩirie na agatũhe ũhotani. Na twarĩkia kũhoya, nĩ ngwenda mũndũ ũmwe kana erĩ mahũre thimũ na raini ĩrĩa twaheanire 0799 na 211 nĩgetha tũhoithio nĩ mũndũ ũmwe, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kei tũhoe. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, ona ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Korwo nĩ andũ nĩ gũthinĩkania mangĩthinĩkania, korwo nĩ arata marorio matingĩnyitĩrĩra, korwo nĩ andũ aitũ marorio ndingĩrĩ ũguo ndĩ, no nĩ tondũ nĩ igũrũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũthura. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhunjia kana kwaria kiugo kĩa Ngai atateithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ wĩtũmaga, othe nĩ gũtũmwo matũmagwo. Ndĩ guoko-inĩ gwaku ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩkĩndi wĩrĩkĩtie gũthira, na rĩu watwĩhokera mũthenya wa Jumatatũ, Ngai kĩgongona kĩa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Theophilus TV online. Nĩ tũretĩkia wĩ Ngai ũgũtwarana hamwe na thiwe. Nĩ ndĩretĩkia wĩ Ngai ũkũndũĩrĩra na hotanĩre. Nĩ ndĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Ngeyohithania na igũrũ rĩerũ, ngeyohithania na thamaki na mũthamaki wa thamaki, ngeyohithania na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Paulo oigire nĩo mamũgĩteire hinya, no nĩ ihoya atahoire. Nĩ angĩathaithire Ngai amwĩre ndigithũkania nao. Niĩ ndingĩkinyanĩra wega, ndingĩgacĩra wega ta ũrĩa Paulo agacĩrire, no nĩ ndahoya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũndigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Na tondũ matikũrĩkanaga, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mokaga mehithĩte, ndeiga moko-inĩ maku. Maciaro nĩ mekũmenyeka, no ũtungata waku nĩ ũkũgacĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ YouTube-inĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ fan page-inĩ yakwa, na ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ Facebook-inĩ. Ndamahitha na ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩtĩkia we wĩ Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na niĩ, na nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na andũ aku. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ. Arĩa mangĩgeria kũmĩorota nĩo makwĩorota mathire. Kĩgongona gĩaku kĩng'aragia ngai cia mĩhianano, gĩgacinina na gĩgaciagithia hinya. Gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ marutĩtwo, gũtiramakania gũthiĩtwo irĩma-inĩ irĩkũ, gũtiramakania kwarĩtie atĩa na kugĩtwo atĩa na kũbangĩtwo atĩa, ta atĩ tũtigũkua na tũtikũũma na nĩ tũkũgacĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndĩ guoko-inĩ gwaku. Mbara ciothe rũa nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũhotani nĩ waku, hinya wothe nĩ waku. Kiumia gĩkĩ ndeneana moko-inĩ maku Mwathani, ngĩenda ũhe ũndũ wa kwĩra andũ aya. Ndirĩ naguo niĩ na ndingĩhota gwetha. Ndiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, no Roho waku nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Nderirĩria gũtungatwo nĩ Roho waku Mũtheru, nderirĩria gũtongorio nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩohoraga, kiugo kĩrĩa kĩohaga, kiugo kĩrĩa gĩtongoragia mũndũ ona rĩrĩa kũrĩ nduma nginya gũkagĩa ũtheri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha.
theria rurimi ruru rwakwa Mwathani, ndahoya unjiguirire tha na uhe fifa na uhe gwitikirika. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ni ndiretikia wi hamwe nani, ni ndiretikia ni ugutwarana hamwe nani. Ni thengio ni tondu wa kigongona gia Theophilus TV, ni thengio ni tondu wa Theophilus Church, ni thengio ni tondu wa tungatiri othe aria unengereirie moko-ini makwa. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, aria mari bururi-ini wa Kenya ona aria mari mabururi ma nanja, aria meririirie gukorwo turi ngwataniro, ndamaiga moko-ini maku Mwathani. Ni njetereire hinya mweru na ni njetereire utungata mweru, na ni wega-ini na utugino wa Jesu Kristo Mwathani tu twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime muno. Tukirikia kuhura rwimbo ruru, Mwathani igwetha ndikahotwo, ni ndiretikia ni mukuhura thimu mundu umwe kana eri, nigetha twire Ngai ni thengio ni tondu wa gutwihokera muthenya wa umuthi. Karibuni sana. Mwathani gwetha ndikahotwo, ndigoma rugendo-ini ndirwa ng'aragu na nyota. Mwathani nduthaitire gĩa thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani, ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria, ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkũ. Mwathani gwetha ndika Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye.
twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera. Ciĩtagwo macini na nĩ njega, nĩ honoku onacio, tondũ nĩ ciĩtĩkĩrĩte gũkinyia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire na itirĩ na thĩna. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njega na nĩ igũkua mũrigo ũrĩa tũgũcikuithia, tondũ nĩ kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũmĩrĩri ingĩ no nginya ikarũo nacio, uge ũngĩ wa Ngai no nginya ũkarũo naguo. Na nĩ ndirikanaga thĩinĩ wa maandĩko hĩndĩ Paũlũ mathire kũhunjia itũũra rĩmwe, matua kumagara gũkĩgĩa mbura nene, marurume manene, thĩna ũkĩingĩha mũno. No nĩ ngocaga Ngai wa Isiraeli, tondũ Saitani ona aritũhie rũgendo, ũtungata ũcio no wathire na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu, na to gũkorwo kũrĩ ũndũ Ngai atũgitĩra, to gũkorwo kũrĩ andũ mekũnyitanĩte moko tũgaikĩrio mĩguĩ ĩyo Ngai atũhitha ũthiũ. Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda mũhũre thimũ 0799 211 211. Iyo niyo namba itũ ya Theophilus TV online. Ũhũre na WhatsApp no twĩre kũrĩa ũrĩ na ũrĩa wĩtagwo, na nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we, na ũcoke
ũrathimithie wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie gĩkĩ. Karibuni. Hallelujah. Nĩ iraingĩra njenga. Mwathani arogocwo. Namba ĩrĩa ũkũhũra na WhatsApp ni 0799 211 211. Thimũ-inĩ wa WhatsApp ni Theophilus TV online, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na kamũira ĩgĩthogathogwo nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ ũkũhũra, na wahũra harĩa ũkũhũrĩra no kwamba kũrenga. Ndĩmwĩre karibu sana arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa fan page yakwa. Mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ ndĩramenya mabundi maitũ no marathiĩ na mbere na kũrora na gũthondeka kũrĩa kũrĩ na thĩna, na no gũgũka wega kwa hinya wa Ngai. Twĩ mwena-inĩ ũrĩa wa Facebook twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kesia Karanja, more grace, Ngai akũrathime mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Elon Mwangi, Ngai akũrathime mũno Elon Mwangi. Siku Njoroge ũkoiga welcome back Bishop, amen, Ngai akũrathime mũno Siku Njoroge na gwĩke wega. Miriam Njoroge, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Bron Mwangi, Ngai akũrathime. Kesia Karanja nĩ ndakwĩna, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na gũtoranĩrie. Pascaline Mũthanga nĩ ndakwĩna, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Miriam Njoroge o rĩngĩ. Margaret Ing'ang'i, Ngai akũrathime, ũkoiga good evening, tuned and waiting patiently for the word of God, amen. Kiugo kĩa Ngai kĩho. He mũini wa rwĩmbo ateithirwo nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ: gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyure ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba, nyũndũ ya nembera aingĩ marigwo, aingĩ moragia ũhoro umaga naku, tondũ mũtirĩ mwawenjera wega, horotemanĩtio njeno inyuĩ mũmĩũi, no Ngai ahakwo we ndakĩkaga, to rũhuho rwanangĩte kĩmera, icingĩona wagĩa no kũhurunja, tũroteithũranaga nginya mũthia, ona mũngĩarĩra mũthingi ũrĩkũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Twĩ mwena-inĩ wa fan page yakwa. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire nĩgetha twenyũre ngoro, twarie kiugo kĩa Ngai, twarie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, tũrute maũira marĩa twĩtĩkĩtie, tuge ũrĩa Ngai atwĩkĩire, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra gũtorio na ndirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra kũhotwo, tondũ Jesũ ũrĩa nũmĩrĩire nĩ mũhotani, Jesũ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũhotani, na Jesũ ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ mũhotani, na ndetigĩrire Herode narĩ mũthamaki, ndetigĩrire Pilato narĩ mũthamaki. Mwathani arogocwo mũno. Ndetigĩrire nginya gũthiĩ mũtharaba-inĩ narĩ na mwĩrĩ na thakame, ũguo nĩ aiguaga ruo. No Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku na nĩwe twĩtĩkĩtie niĩ nawe. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pascaline Mũthanga ndakuona, nĩ mwanyitana na mũndũ ũgwĩtwo Ketiwaji, Flora Mwaũra, Jane Koikai, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Na Beth Kimani nĩ ndakuona, na ndirĩgĩte kuona rĩtwa rĩu Beth Kimani. Rose nĩ ndakuona, Lucy Delito nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke wega na ũngeithĩrie mũthuri ũcio mũno, no mwĩre nĩ ehithĩte mũno na quarantine, Ngai amũrathime. Na mũndũ ũgwĩtwo Jane Koikai no ndakuona, Miriam Njoroge nĩ ndakuona, Nice Hope Mushiri nĩ ndakuona, Elon Mwangi nĩ ndakuona, na Ngai amũrathime mũno inyuothe nĩ ndamuona mũkĩte mũno, mwĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũkoragwo tũgĩtongorio nĩ Bishop witũ Bishop John Gĩthirĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ndĩratungata kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online, na ndĩretĩkia no tũgũtwarana na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ke tũingĩre mwena wa YouTube nĩgetha twĩre andũ aitũ karibu,
producer witũ, Ngai amũrathime mũno. Tũingĩre mwena wa YouTube nĩgetha tuone andũ arĩa matũkinyĩrĩire na arĩa tũrĩ nao, tumere karibu sana. Twĩna mũndũ gwĩtwo Jennifer Njoroge, ũkoiga wĩkuo. Tabitabi nĩ ndakuona. Paul Njoroge official, hallelujah, and tuned from Ruaka, waiting for the word. God bless you Bishop, amen. Paul Njoroge, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũcio nĩ Paul Njoroge ũrĩa wĩinĩte mĩrigo thĩ, ũrĩa wĩinĩte meri ya mĩhang'o na nyĩmbo nyingĩ iria ateithĩtio nĩ Ngai cirĩ ũteithio wa kanitha wa Ngai. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Naomi Kamathi, tuned in, and thanks to Almighty God for his mercies and blessed new week. Welcome Bishop and all team members, amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Military nĩ ndakuona na nĩ ngatho mũno, na nĩ ngatho mũno nĩ kũgoca. Nĩ ndakuona Eileen Joseph, nĩ ndakuona Miriam Mwangi, Pilis wa Kabuku nĩ ndakuona. Ngai akũrathime mũno mũno. Jimmy James, Apostle Jimmy James nĩ ndakuona mũno. Ngai akũrathime mũno na ũgeithirie Pastor Grace, na Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Mĩrĩgĩtũ nĩ ndakuona na Ngai akũhotanĩre. Twĩna mũndũ gwĩtwo Gold Child, Ngai akũrathime mũno Gold Child, nĩguo kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũgaywo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Lucy Kĩmata nĩ ndakuona. Rebecca wa Mũira, ũkoiga wĩ tuned. Ngai akũrathime mũno Pastor Rebecca wa Mũira, Ngai akũrathime. Na kũrĩ andũ maranjũragia kũrĩa wathire, no ndĩramera ũrĩ okuo na ũrĩ mũrathime. Kũrĩ andũ maranjũragia kũrĩa Pastor Grace athire, ndĩramera arĩ okuo na no arathime. Teresa Musume nĩ ndakuona. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Joyce Mwangi nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Janet Bogo nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Anisia Njerũ nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Blessed Lady, Ngai akũrathime. Margaret Wangari nĩ ndakuona. Magi nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Margaret Shuma nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno inyuothe nĩ tondũ nĩ ndona twĩ hamwe mũno na mũmake hau twakinyia, nĩgetha nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri cia hau twakinyia. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa kiumia gĩkĩ, o rũrĩa ũgũtũhe Mr. Jenga. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ, mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo ahũrirwo
agĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba na kwĩna andũ mekũgeretie kũhũra na no heane chance ĩngĩ o tũgĩthiaga na mbere na ũrutani witũ wa kiumia gĩkĩ ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ hinya wa Ngai ti hinya wa indo ti hinya wa marĩtwa nĩ hinya wa Ngai hinya wa Ngai nĩguo ũgũtũtoranĩria na tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ kiugo thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 2 Chronicles chapter 25 twambĩrĩrie mwe tũthiĩ kahora kahora na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtũteithia Saitani ndarenda kũigua nĩ hinya wa Ngai thũ itingĩenda kũigua nĩ hinya wa Ngai arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio matingĩenda kũigua kana gũtaũkwo nĩ hinya wa Ngai arĩa matũgendagĩra ta mũcukani ũrĩa agendeire Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene matingĩenda kũigua kana gũtaũkwo nĩ hinya wa Ngai no ngagoca Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ nĩ hinya wake nĩ ũhotani wake o ũguo gũtariĩ nĩ hinya wa Ngai mwathani arogocwo nĩ ndĩretĩkia hinya wa Ngai nĩguo ũgũkũruta hau ũrĩ ũgũkinyũkithia ikinya rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ no tigĩrĩre nĩ wakinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai witũ nĩ arĩ hinya ndĩrenda kũ-highlight hanini mũno nĩgetha ũgĩe na thimu njega ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũthamaki wetagwo Amazia na mũthamaki wetagwo Amazia nĩendete Ngai mwathani arogocwo no maũndũ ma Jehova ndamekaga agwatĩirie na rĩrĩa kwagĩire mbara na rĩrĩa kwagĩire thĩna mũthamaki ũyũ agĩthikĩrĩria Ngai na agĩathĩkĩra Ngai na agĩthiĩ ita rĩu nĩ ahothete mbeca nyingĩ mũno na nĩ arutĩte mbeca nyingĩ mũno no ciothe igĩtuĩka cia kũrĩra na igĩtuĩka cia gũthira rĩrĩa twarĩirwo ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ mũndũ wa Ngai kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩũria mũndũ ũcio wa Ngai to nĩ wanjĩra ndigathiĩ itarĩ na nĩ ndĩrarĩhĩte ita rĩngĩ
nindirakomborete troops, Biblia githungu metaga troops, nindirakomborete jeshi ngiri na ngariha fedha nyingi muno ri na ngaruta indo nyingi muno ri ni atia ngwika Ngai na ni atia ngwika wanjira ndige guthie bara nindirehaririirie guthie bara ngagura mishinga bururi wa nanja ngahaririria bomu ngahaririria barathi na ngacineana tondu ni gukiigagwo deposit no riu we mundu wa Ngai ni wanjira kiririria no tige guthie ita riu no ni ngugoca Ngai wa Isiraeli tondu mundu ucio wa Ngai amwirire omiriria Amazia ni tondu tindo ona tigweta ona ti maritwa manene ni hinya wa Ngai na hinya wa Ngai ungiuka iguru riaku ni ugugutigithukania na aria mahotomagia kirira kia Ngai na aria mendaga kungaurania wira wa Ngai na aria mendaga guthukia kiria Ngai ahaririirie thiini waku na nindiretikia uyu ni hinya wa Ngai na hinya wa Ngai nindiretikia ni ukunduta lebo-ini ino thu ikiendaga na itekwenda arata makiendaga na matekwenda aria tuciaranirwo nao makiendaga na matekwenda andu a nyumba yakwa aria maritio horo wao thiini wa ibuku ria Mika 7:6 makiendaga na matekwenda no ni tondu ni hinya wa Ngai ti hinya wa mbeca ti hinya wa support iria murona ni hinya wa Ngai ugutorania thiini wa ritwa ria Jesu uguo utungata witu wa kiumia giki ni hinya wa Ngai na witikie hinya ucio wa Ngai ugukorera no gugukinyirira nginya gitanda-ini kiu wi thiini wakio nginya ruo-ini riu wi thiini waruo Ngai akurute ruo-ini riu Ngai akurute thina-ini ucio kirindi giothe kimenye ti theru guku uyu ni hinya wa Ngai ti theru maya ni mawiko ma Ngai muthamaki agite indo nyingi agitiganiria indo nyingi no akirwo ni mundu wa Ngai tiga kumaka uyu ni hinya wa Ngai mwathani arogocwo muno na tondu mathaa maitu ni mathiete muno nindiramenya wanaga gutaukwo hinya wa Ngai uria ukaga wanaga gutaukwo wega wa Ngai uria ukaga no nindiretikia Ngai ni eguturuta na ni egututhomithia uhoro wa hinya wake muthamaki uyu ni ari na andu 100,000 andu 300 ni arutite thahabu ni arutite fedha no da complainire ni indo icio kura ndanegenire ni indo icio guthaha tondu erirwo ni mundu wa Ngai guku uyu ni hinya wa Ngai ona korwo ni endete Ngai na ndamwikiriire muno riu ni etikirie na kirugama wega na Ngai agitwarana nake thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa maundu ma matuko ma tene 25 twambiririe oro hau kamuraini ka mbere kigo kia Ngai kiroiga atiriri na riri Amazia ari wa miaka 25 riria ambiriirie guthamaka agithamaka miaka 29 Jerusalemu nake nyina etagwo Jehoyadani wa kuu Jerusalemu mwathani arogocwo muno uyu ni muthamaki Amazia nari wa miaka 25 riria ambiriirie guthamaka kana riria anengereirio muthigi kana sword ya uthamaki na agithamaka miaka 29 Jerusalemu na tukerwo nyina wake etagwo Jehoyadani muru wa Jehoyadani wa kuu Jerusalemu agithamaka ena miaka minyinyi agitawara ena miaka minyinyi ni tondu wa hinya wa Ngai uyu ni hinya wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kamuraini gake gakoiga atiriri nake agigika maundu maria monagwo magiriire ni Jehova no ndamekire agwateirie na ngoro yothe mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana nake agigika maundu maria monagwo magiriire ni Jehova no ndamekire agwateirie na ngoro yake yothe gutaukwo tu na kuga Jesu ni mwathani ona korwo ndugwateirie ona korwo ndwikiriirie undu ucio ni kuonania wi wa mwena witu tondu nduinamiriire mihianano Ngai ni arakaraga ni mundu utuaga matua ma kumutiga na kugaruruka akehera njira-ini ciake agathie kuinamirira Ngai ng'eni
muthamaki ona atagwatĩirie mũno ũhoro wa Jehova, ona atekĩrĩire mũno ũhoro wa Ngai, narĩ muthamaki nĩoĩ kwĩ Ngai, nĩetĩkĩtie kwĩ Ngai. Muthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta ndarĩ hĩndĩ akarũgama mathabahu-inĩ ahunjie, no nĩoĩ kwĩ Ngai, na nĩkĩo arahingũra ihinda inyinyi nĩgetha andũ magĩe na ndagĩka 5 kana 10 mathiĩ magatungate Ngai na mathiĩ makahoe Ngai. Ndĩrerire andũ mũthenya wa ira thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus kũrĩa Kawangware, ciama iria Jesu witũ aringaga ndatindaga akĩringa kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ, ndatindaga akĩgaragara atĩ nĩgetha kuonekane kwĩna ũndũ we gwĩka. Kĩama kĩrĩa aringire kĩa mĩgate 5 na ciũngũyũ 2 no gũcinyita acinyitire ciĩ gĩkabũ-inĩ kĩrĩa ciĩkĩrĩtwo, agĩciambararia na igũrũ akiuga, awa nĩnjũĩ nĩũnjiguaga, ona rĩu no ũkũnjigua. Akĩiga mĩgate thĩ. Nĩ ihoya rĩtaninire nginya second 45 kana ndagĩka 1 hihi kana ndagĩka 2, no thutha ũcio mĩgate ĩkĩingĩha, ciũngũyũ ikĩingĩha, arũme 5,000 makĩrĩa makĩũma, pana nĩ arũme nĩ marĩaga nyama kana nĩ white meat kana nĩ red meat, makĩrĩa makĩhũna nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩa rĩahoirwo nĩ Jesu Kristo rĩa ndagĩka nyinyi. Mwathani arogocwo mũno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndĩrerire kanitha wa Ngai atĩ ihinda rĩrĩa ndonire iraihu na ngĩka research yake ũhoro wa kũhonania gwake nĩ rĩa mũndũ ũrĩa watũmirwo karia-inĩ ga Siloamu, tondũ angĩkahakwo ndoro maitho oime hau athiĩ karia-inĩ ga Siloamu athiĩ agethambe nĩ hatĩkire muda, tondũ gatiakĩrĩ hau marĩ. Ũguo kau hihi nĩ ũndũ watĩkire ta ndagĩka 5 kana 10. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ona athiĩ thamba gũtiamakanirie nĩ ndagĩka cigana kana nĩ mathaa maigana mathira, ta atĩ ũrĩa mwathire nĩ athĩkĩire we na athiĩ thamba maitho make makĩhingũka na hinya wa Ngai witũ ũkĩonekana. Ũyũ nĩ hinya wa Ngai. Mũndũ gwĩtwo Elijah, mahinda marĩa Ngai amũharĩrĩirie kũmuoya, mũndũ gwĩtwo Elisha akĩhithwo gũthiĩ kwa mwathi wake wetagwo Elijah na akĩaga kuonio. No ariũ a anabii arĩa maikaraga 55 ikundi cianda-inĩ, ngurumo-inĩ, ngurunga-inĩ makĩhoya, na haha nĩho harĩ mũriũ wa mũnabii ũrĩa mũtumia wake wathiĩte gũtahwo. Mwathani arogocwo mũno. Mahinda marĩa magũrĩirio gũthiĩ kwa mũndũ gwĩtwo Elijah na mahinda marĩa monirio Elijah nĩ egũthiĩ, mũndũ gwĩtwo Elisha ndaguũrĩirio na ndonete. Atũmwo nĩ mwathi wake Elijah athiĩ agacerere aria nabii, athiĩ makũra kũrĩa cianda-inĩ, makamwĩra mwathi witũ wĩ mũhoro ũyũ, rũgendo nĩ rũkinyirwo mwathi waku, makaiguĩrĩra mũndũ gwĩtwo Elisha tha. No mũndũ gwĩtwo Elisha nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai na nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, aigua agĩtaũkwo na akĩmenya, niĩ ndinaguũrĩrio na ndinarĩrio nĩ Ngai ũhoro wa gũthiĩ kwa mwathi wakwa Elijah, no nĩ ngũkinya makinya marĩa magĩrĩire na ngũmakinya ngwatĩirie. Akiumagara agĩthiĩ kwĩ Elijah akĩmwĩra, nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ mwathi wakwa, no watua gũthiĩ-rĩ ndigĩra hinya waku. Elijah akĩrigwo rĩu nĩ waguũrĩrio ũyũ, na kĩrĩa gĩatũmaga Elisha hithwo nĩ tondũ nĩ arĩ na hinya wa kũhotomia rũgendo rwa Elijah, tondũ matungataga hamwe na arĩ na roho wa ũnabii. No Elijah nĩ amenyaga mũno mũndũ ũyũ no atĩrie rũgendo rũrũ, ngwĩciria nĩ kĩamũhithaga. No akĩmwĩra ikara ũcũthĩrĩirie, rĩrĩa rĩona ndaringa karũĩ karĩa, rĩrĩa rĩona ngĩthiĩ, nguo ĩno yakwa ya igũrũ nĩ ndĩkũnengera. Ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo nguo ĩrĩa Elisha anengerirwo nĩ ĩrĩkũ. Nĩ nguo yarĩtio ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama na nĩ cokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, ĩrĩa Jesu ahumbirwo kũrĩa kwa Herode ya kĩnyũrũri. Tondũ nguo ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Elisha ahumbirwo kana atigĩirwo nĩ Elijah nĩ ya kĩnyũrũri, nĩ ya kũnyararwo, nĩ ya kũmenwo, nĩ ya kũhũthio, no ndagire kũruta wĩra ũrĩa Jehova Ngai amwĩtĩire arute. Nguo ĩrĩa ũhumbĩtwo na nguo ĩrĩa wamũkĩrĩte
ya kunyararwo, ya kuhuthio, ya kumenwo, ya kuirwo. Hallelujah. Eyo niyo ina double portion, na niyo gutuma wone hinya wa Ngai, niyo gutuma hinya wa Ngai wonekane. Ngueno Jesu ahubwo kwa Herode, Ngai ndarekire nguewe kinyanire mutharabaini tondu ya Herode yari yo thamaki. No thamaki ni uitaga thakame, uthamaki ni uhoyaga mihianano, uthamaki ndukinyanagiria wega ungikorwo tari Ngai-ini, no ngikorwo uhana wa muthamaki wetagwo Amazia. Uyu te utagwatiirie muno, ndekireire muno maundu ma Ngai, na nikio ya Herode itakinyanire ona riria mihumbire Jesu Kristo. Kiugo kia Ngai ni Ngai tondu ya Elisha ni yakinyanire yumite hari Elijah tondu yari o thingu, tondu yari o theru, na yari o honokio. Kindu kingi hairwo kinene muno ni kaba, tondu mundu gwitwo Elijah ni amenyaga hinya wake. Autigira mundu gwitwo Elisha no atorio ni bara, no okirirwo ni thu, no ategwo na mitego mingi. Yari kaba ya kwihumbira na ni nguo ya honokio, na niyo twitaga nguo ya githi, nguo ya githi niyo gown, ndiyo kana githi niyo gown. No Ngai witu akiri mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe. Hinya wa Ngai ukionekana iguru ria mundu gwitwo Elisha kuma hari nguo eno, na mundu gwitwo Elisha ndararirie ndagika na ndatindirie akiambata. Mundu gwitwo Elisha ni mundu gwitwo Elijah ndararirie ndagika akiambata. Elisha ni kurira aririre maithori ni kuona ngari ira yagirite muru wa ithe witu Elijah, akiona ngari ya magegania, akiona iguru rihingukite, akiona ngari ira yoka kumuoya. Biblia githungu mwita imetaga chariot, ngari thaka, ngari nyemu, tondu ni ngari ya Roho Mutheru. Ndiwe kana niho muini wa rwimbo arutire rwimbo ati twithiaga twi thiini wa Roho, no ni twatorania twakinya Jerusalemu thiini wa ritwa ria Jesu. Elijah ndararirie ndagika akioywo na agitwarwo ni ithe kuria aciriire kumutwara. Ti uingi wa mathaa utuma Ngai atuigue, ona ti uingi wa kuraihia ibada gutuma Ngai atuigue. Ni thingu no theru na moko maya kwamurwo kuga awa ni toi ni utuiguaga, ni toi ni ututhikagiriria thiini wa ritwa ria Jesu. Riu ni ihinda ria ciama iria Ngai ekurekereria moko-ini ma andu aria Ngai endete. Ndireriria andu kuigua ni muiguite uhoro, kiugo ni muthomeirwo na mukaigua. Riu Ngai aroka gwika mawiko thiini akiendaga na etekwenda, athamaki makiendaga na matekwenda, ahunjia makiendaga na matekwenda, na ngagoca Ngai ni tondu wahunjia bururi wa Kenya. Gutire mundu no mungihota gutetera kanitha igana kwa igana. Kanitha no uteteirwo ni Roho Mutheru, kanitha no aririirio ni Ngai, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, tondu andu aya nio mekireire nda ciao tari Ngai, nio mekireire nda ciao tari Ngai. Tondu gatagati-ini ka indo iria maheagwo cia sitting allowance no itume mahatiririe kanitha na itume maraiharahie rugendo na njiguo ni thi yothe haria ndiraiguo. Tondu riri ni ihinda ria kuohora kiria kiohetwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riri ni ihinda ria kwaga gwitigira, gutire na ihinda ria guoya thiini wa Roho-ini Mutheru wa Ngai, na gutire na ihinda ria guthangania, ni tondu ciama ni ikurekererio moko-ini maya thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uria njitikitie na Ngai uria ndiraria uhoro wake ndari njonora na ndari kuigua, na ni ngohoya Ngai wa iguru, na ni ndiraririkanirie andu a kanitha wa Kawangware, ndiramera kwi hindi kwambiriirio kiama gitagwo Oko wa Kenya thiini wa bururi-ini wa Kenya. Ngai akinjariria na mugambo akinjira andu aya tio meko Oko wa Kenya, na haria marathie kwamba hama ciao ni ndagutumaho, na ndie ndari undu ucio na ni ngwaria, ni ndagutumaho no thiana iti kiwanja kiu giothe no regane na uhoro uyu, tondu aya tio meko Oko wa Kenya. Ngai witu akindeithia na ngikinya ho thaa 9:30 cia utuku, na ngiana iti handu hau hothe thaa cia utuku, na ngicoka ho muthenya. Rucio gukirokwo ruhuho rwa Ngai rukirekererio kuma iguru, rukihuruta iti ngithie maru-ini ngira Ngai ni thengio, ni tondu ni ndona ni unjiguaga. Ngai akinjariria na mugambo munene, nina migomo ino ironeka o Jumatatu thie nyumba-ini ya Anniversary Towers
uthio hoere migomono na neguthira ningogoca Ngai wa iguru tondu Ngai uyu ndanjonorire ona korwo ni ndakorirwo ni thigari citu cia bururi wa Kenya na magitheka muno maiguite ni migomo ndoka kuhinga Ngai agika undu na akigocithia ni tondu wa undu ucio ugithira na ugithira riri ni ihinda ria kwaga kumakio ni mathaka na ndagika riri ni ihinda ria kumakio ni kiwina kiongoro-ini yaku na moko-ini maku ni Ngai arekereirie kiria kuohora ni ukuohora na kiria guthatia ni guthatia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe na ni njui Ngai witu ni muhotani na Ngai uyu ndekwaga kunjigua ona wenda ndikaiguo ni nguiguo. Ngai ndigithukania na aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio matikangitire hinya rwendo-ini ruru nigetha hote riu kurutira wira itari na nganja na itari na guoya na itari na hinga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Bara ni ndangathe riera-ini ngimuthomithia ngimwira uhoro wa mundu gwitwo Daudi ni kuona onire ruhiu rucomoretwo njera na akiona muraika arugamite haria ekihihiro-ini kia ngano kia muthuri wetagwo Arauna Mũjebuthi. Daudi agiteng'era agithii akinyihiria Ngai akiruta igongona rigitikirika murimo ukeninwo thiini wa bururi nake muraika wa Ngai ona igongona nirietikirika agicokia ruhiu njera. Ruhiu ni rurutitwo njera thiini wa thi ti thiini wa bururi wa Kenya ni thiini wa thi no thĩnjĩri Ngai na arĩithi matirakũrana andu aria metuaga ariu na aria ithe witu matirakũrana no nĩ ngohoya Ngai atuhe roho wa gũkũrana nigetha tuone hinya wa Ngai na tutwarane naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai witu ũrĩ igũrũ ritũ kiugo kia Ngai witu kĩrĩ igũrũ ritũ na tũtigwĩtigĩra gũkĩaria kana nĩ kĩhatĩrĩrio kana kĩage kũhatĩrĩrio ithaa rĩu rĩmwe tũraheirwo nĩ mũthamaki witũ. Niĩ ndete ũhoro wa Ngai na ndawĩkĩrĩire mũno tondũ angĩkĩrũgama kĩgongona-inĩ ahunjie no arĩa mangĩrũgama kĩgongona-inĩ mahunjie tigai thĩna etererai Ngai tigai thĩna etererai Ngai. Moko-inĩ maitũ nĩ mekũrekererio kanitha mwerũ na nĩ tũkũrutĩra Ngai ũyũ wĩra. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ managomana nigetha mathatie wĩra wa Paũlũ na maandĩko moigaga mehingaga kũrĩa na kũnyua mehingaga kũrĩa na kũnyua makoiga tũtingĩrĩa na tũtingĩnyua na no mehingaga na makaga kũrĩa na kũnyua tũtingĩrĩa na tũtingĩnyua. Ũyũ atambĩtwo mũtĩ-inĩ Paũlũ atoragĩtwo no Ngai ndagire kũhingia ciĩranĩro ciake gatagatĩ-inĩ gake na Paũlũ na Jesu ndagire kuga wĩra nĩ warĩka mũtharaba-inĩ. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ mothe. Mũthamaki ũgwĩtwo Amazia ndagwatĩirie mũno ũhoro wa Ngai no Ngai ndagire kũmũtũmanĩra Ngai ndagire kũmwarĩria Ngai ndagire kũmwĩra na Ngai ndagire kũmũtũmanĩra no nake Amazia agĩthikĩrĩria na akĩigua ũrĩa Ngai arenda agĩathĩkĩra Ngai agĩtĩĩa Ngai atĩĩa Ngai athiĩ gũtara indo ciake iria hurunjĩte athiĩ gũtara hinya wake ũrĩa ahũthĩrĩte na bũrũri ũcio wakĩrĩ wake athiĩ gũtara ũrĩa erutanĩirie akĩrwo nĩ Ngai kira thahabu na betha nĩ ciakwa rĩu ti thahabu ona ti betha ona ti igweta nĩ hinya wa Ngai nĩ hinya wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Bũrũri ũyũ wa Kenya arĩa marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kwarĩrĩria kanitha Jehova Jireh ta ũrĩa tũraga muoyo gwakorwo na ũhinga thĩinĩ wao gwakorwo na ũkoroku thĩinĩ wao. Jehova tũthengerie ũhande roho waku mũtheru gatagatĩ-inĩ ga thamaki gatagatĩ-inĩ ka anene a thirikari ũmarahũre wĩkĩre ũhoro matũ-inĩ mao nigetha wĩra ũyũ ũrũgame nĩ tondũ kũrĩ mbugĩrĩrio nene kuonekana. Rũhiũ rwa njora nĩ rũcomore no Ngai wa igũrũ nĩ egwĩka ũndũ mũnene. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa matua marĩa niĩ nduĩte tondũ ndienda kũmenya we marĩa ũtuĩte ndikwenda kũmenya bamĩrĩ yanyu ĩtuĩte marĩkũ ndikwenda kũmenya kanitha wanyu ũtuĩte marĩkũ no niĩ nĩ harĩ na marĩa nduĩte na ndiĩkwĩra thaa ici nĩ tondũ kwĩna hinya kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nĩ ihoya rĩakwa
na wohoithie na wihoe Ngai andigithukanie na aria metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio nĩo magĩteire Petero mũndũ gwĩtwo Paulo hinya na akiuga acio nĩo mamũritũhagĩria rũgendo. Ngai tũhũthĩrie rũgendo rũrũ rwa wĩra ũyũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ ũyũ nĩ hinya wa Ngai ũkuonekana na gũkũ nĩ guoko kwa Ngai gũkuonekana. Saitani akĩendaga na atekwenda, hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana. Andũ a Ngai nĩ mekuohorwo, arĩa Ngai acirĩire gũtungata nao nĩ gũtungata nao, arĩa Ngai acirĩire kũrathima na iheo ciake nĩ kũmarathima nacio, na nĩ kũrĩ andũ mekwerekerio moko-inĩ mao mahingũrwo mathibitarĩ manene, aigĩrĩra mũndũ mũrwaru cancer moko akahona instantly, aigĩrĩra mũndũ mũrwaru diabetes moko akahona instantly. Ndagĩtarĩ situnywo wĩra werekerio moko-inĩ ma andũ arĩa Ngai aharĩrĩirie. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ndagĩtarĩ ciagomire mũno bũrũri wa Kenya, na ngĩra Ngai kaĩ ũtangĩka ũndũ ũrekererio honanio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha onao mage wĩra nawe magomere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai arute wĩra na andũ arĩa meharĩirie kũruta nake. Ngai arute wĩra tondũ Ngai ndetigagĩra na Ngai ndamakaga. Gũtiramakania nĩ hinya ũrĩkũ hũthĩrĩte, gũtiramakania nĩ indo cigana atĩa hũthĩrĩte, gũtiramakania ndĩhĩte kĩ na kĩ na nĩ thogora ũrĩkũ ndĩhĩte. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ kũmenyithia ti indo icio nĩ hinya waku. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ hinya wa Ngai. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agĩũka ihinda gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
ikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga iake. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩndona twĩ hamwe mũno na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Twĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 25, na tũraria ũhoro wa mũthamaki Amazia, na ndĩrenda tũkorwo tũnyitithanĩtie ũtungata ũyũ niĩ hamwe nawe, tũkiuga nĩ hinya wa Ngai. Ti hinya wa mbarathi, ona ti hinya wa indo citũ, ona ti hinya wa marĩtwa manene, ona ti hinya wa kũingĩria andũ 1000 YouTube-inĩ, ona ti hinya wa gũkorwo na namba nene. Nĩ hinya wa Ngai. Ti hinya wa thahabu, ona ti hinya wa fedha, nĩ hinya wa Ngai. Nocio hinya nĩguo ũgũthamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online. Ũcio hinya nĩguo ũgũthamaka thĩinĩ waku, wewe YouTube-inĩ, wewe Facebook-inĩ na fan page, we ũthikĩrĩirie na we ũraĩndorera, wewe mĩtambo-inĩ ĩno, nĩ hinya wa Ngai. Ona harĩa hakũgĩtĩire hinya, nĩ hinya wa Ngai. Nĩndagoca Ngai mũno nĩ tondũ nĩnyonete mawĩra maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na wĩra ũrĩa wangenia nĩ wa mũirĩtu ũmwe kuma itũra rĩa Kikuyu, ũrĩa warigĩrĩria ti ũrĩa wangenia, mothe nĩmangenetie. Mũndũ akabangĩrwo njama ya kũbutwo wĩra rũciũ, akabangĩrwo njama na nĩnjũĩ mĩtambo-inĩ, akĩrwo kũrwo tũna twarona gũkũ Isiolo nĩgetha ninwo. Na mahinda marĩa okire tũkĩhoya njatha-inĩ na tũkĩaria kiugo kĩa Ngai, agĩũka Kawangware tũkĩhoya, Mwathani arogocwo. Acio maramũbangagĩra ũru marerwo inũkai. Ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa kambuni yothe, nĩ ũira wĩ thimũ-inĩ, na nĩnjũĩ mĩtambo-inĩ no wandĩke ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ hinya wa Ngai nĩguo ũrabatarania. Ti hinya wa numbers, ti hinya wa thahabu, ti hinya wa fedha, ti hinya wa ũingĩ wa andũ, nĩ hinya wa Ngai ũrabatarania. Naguo hinya ũyũ wa Ngai nĩ mũkũũmenya na nĩ mũkũũtaũkwo. No nĩgetha hinya ũyũ woneke, no nginya uneiru wĩre Ngai ndigithũkania na andũ arĩa mangĩgĩtĩra hinya rũgendo-inĩ, arĩa mangĩnduĩkĩra mũrigo rũgendo-inĩ, arĩa mangĩturagia ngoro yakwa na rĩrĩa ndĩrarũgama kĩgongona-inĩ. Ngai honokia na ũndigithũkanie na arĩa metuaga arata, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na Ngai ũmohere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ na hinya kũngĩra, arĩa marĩ na ciuga nene kũngĩra, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mohere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona nĩ ũbatiĩ kũgĩa na ihoya rĩu. Mũthamaki Amazia, ihinda nĩ rĩakinyire ũthamaki ũkĩhanda na ũthamaki ũkĩgacĩra. Ũthamaki wanagacĩra moko-inĩ ma mũthuri agatiga mũtumia. Ũthamaki wanagacĩra moko-inĩ ma mũtumia agatiga mũthuri. Ũthamaki wanagacĩra moko-inĩ ma ciana cigatiga aciari. Ũthamaki wanagacĩra kũrĩ arĩa twanahe itĩ, magavana na maseneta na ma MP na arĩa angĩ, makariganĩrwo nĩ kijiji kĩrĩa mũndũ oimĩte. Ũthamaki wanagacĩra andũ makambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa moru. No hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai.
ndukamake ni hathara ĩrĩa ũthiĩte, ndukamake nĩ ruo rũrĩa ũiguĩte, ndukamake nĩ gĩcambo kĩrĩa ũngĩcamba. Tua matua uge atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ hinya wa Ngai. Arĩa magariũranaga nawe na arĩa magũteng'eragia ũtukũ na mũthenya, Ngai wa igũrũ ndereka makuone, mekũhĩngwo magwe matanakũnyita, na magũigũithia rĩa Ngai nĩ inene, na igũithia rĩa Ngai nĩ rĩrĩ hinya, na igũithia rĩa Ngai nĩ rĩguraragia. No mũndũ angĩgarũrũka oige Ngai nĩ ndoka, na ndoka ndĩnyihĩtie mũno, njiguĩrĩra thanie mũndũ mwĩhia, Ngai ũyũ nĩ ekũigua. Firaũni gũtirĩ mũndũ warutithĩtie Musa wĩra wa wana na wĩra wa ũrimũ ta mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Thuya cioka bũrũri-inĩ wa Misiri, Musa ũka rĩu nĩ ndetĩkĩra, thiĩ ũthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai ũyũ waku nĩgetha thuya ici ithire bũrũri wa Misiri. Musa agakĩona biũ mũthamaki atigĩtie kugithio ihoya rĩa toba, agathiĩ kĩrĩma-inĩ, Jehova mwehererie thuya ici, thuya igathenga. Ũthamaki ningĩ ũkehanda wa Firaũni, no onaga hinya na guoko kwa Ngai, na nĩ onaga ũtorania wa Ngai, akariganĩrwo, agathiĩ na mbere na kũhatĩrĩria Mũisiraeli mũndũ mũrathime, agathiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ moru, agathiĩ na mbere na kũmũrĩra ng'ũrũ no hinga. Ciũra ningĩ ikarekererio, cikambatĩrĩra nginya ndĩrĩ iria mandagĩra mũtu. Ciũra icio nĩ nyonaga ciaingĩhire nginya gĩtanda-inĩ kĩa Firaũni. Athiĩ gũkoma akĩgarũra, agakorwo etiranĩtie na ciũra agĩciria nĩ pirũ. Arora mwena wa rũgongo, akĩgucia ndubi ehumbĩre, agakora nĩ ciũra tondũ nĩ cingĩhire. Eciria ingĩre thĩinĩ wa sawa agĩthambe, ahingũrĩra maĩ tondũ nĩ ciũra cia kũrekererio, cikoima na igũrũ imũgwĩrĩire, na kwanja nĩ tũra tũrĩa tũhehu tũhana kengere, gakamũgũtha. Akera Musa, ũkaũthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai ũyũ tondũ nĩ ekũiguaga, tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Musa agagĩteng'era kĩrĩma-inĩ, Mwathani eheria ciũra. Firaũni atigĩtie hanini ahonoke, rĩu atigĩtie hanini arute ũira. Mwathani arogocwo, ciũra igathengio. Musa nĩ arutithĩtie wĩra warĩ mũritũ nĩ Firaũni, na ateng'eragio mũthenya na ũtukũ. Kĩama gĩkĩringwo, gĩkuũ gĩkĩrekererio, gĩkuũ kĩa mbere kũrekererio Misiri, gĩkĩrekererio gĩgĩtuĩka nĩ gĩkũraga ciana ciothe cia marigithathi. Thĩna ũkĩoneka thĩinĩ wa bũrũri ũcio, handũ ha Firaũni gũkaĩra Ngai, akayagĩra Musa, Musa thiĩ ũthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai ũcio, thiĩ ũthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai ũyũ waku. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ wa Musa nĩ onanirie hinya na ũnene wake maitho-inĩ ma Firaũni. Musa agathiĩ na mũtĩ, ecirĩtie atĩ nĩ aratica Firaũni, na ecirĩtie atĩ nĩ ekũringa kĩama. Musa agathiĩ na mũtĩ, akarekia mũtĩ ũgatuĩka nyoka, nake Firaũni akamenya nyoka nĩ citũ, na ũthamaki wa nyoka nĩ witũ, na nĩ tũĩ kũrĩa nyoka cikaraga na kũrĩa nyoka ciumaga. Macigaga kanyũmba getagwo Kusimu, nĩ kwago metirwo, na ndũkanjũrie ndakamenyeire kũ. Roho wa Ngai nĩ aguũragia, na tũnyũmba tũu tũkoragwo twakĩtwo nĩ amena Kristo, ona arĩa marĩ kuo ũmũthĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Makoima na hau thĩinĩ, magoka nao makaiga mũtĩ ũgatuĩka nyoka. Ngai akarũthĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, akona ũyũ nĩ mũtĩ wa Musa nĩ ũtuĩkire nyoka, ũyũ nĩ mũtĩ wa Firaũni nĩ ũtuĩkire nyoka, na hinya wa Ngai nĩ ũrendwo wonekane. Ngai akarekereria appetite ĩtarĩ ya kawaida. Nyoka cia Musa cikambĩrĩria kũigua ta kũranunga gatoero kega mũno ka mũcere wĩkĩrĩtwo karoiko, ĩkambĩrĩria kũrekererio ng'aragu, ĩgathiĩ meretie nyoka ciothe cia Firaũni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hinya wa Ngai ũkonekana rũthanju-inĩ rũrũ rwa Musa. Ũcio Ngai nĩwe twĩtĩkĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya wake ũkwĩonania handũ hothe. Angĩkorwo nĩ areyonania rũthanju-inĩ, na moko maya igĩte tũigĩrĩra rĩu nĩ marĩhonaga-rĩ, maya moko nĩmo Ngai ekwĩgocithia namo, maya moko nĩmo Ngai ekũrekereria hinya wake. Ũyũ mwĩrĩ nĩguo Ngai ekwamũra ũtuĩke hekarũ yake. Maya maitho nĩmo megũtuĩka ma kuonera Ngai. Ũguo roho wa nabii nĩ ũkũrekererio thĩinĩ witũ. Ĩno ngoro nĩ ĩgũkoma, ĩthugunde wega mũtheri na ũtugi mũtheri, ĩtige gũthugunda maũndũ ma waganu marĩa marĩtio nĩ Mika 2, atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga rĩrĩ magathugundagwo maũndũ ma waganu, mageciria kũgũithia nyũmba ciene na magacigũithia.
meciria gutengemania tumia na makamatengemania, meciria kumagera ngero makamagera, meciria kumahonia na kumagurira indo cia kumakenia makamagurira na makamakenia, nigetha nyumba ĩyo gwene thire, makomaga magathugunda waganu. Waganu ũyũ nĩ ũkinyireire Jehova Ngai nĩ thĩinĩ wa Mika, na Ngai nĩ ekwĩgocithia, no hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana, no torania wa Ngai nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mbara iria ikũrekererio, Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra na atũhotanĩre, tondũ ithuĩ tũrĩ a mwena wake, ona akorwo nĩ tunagwo thimo tũrĩ a mwena wa Ngai. Mũthamaki Amazia ona atagwatĩirie kuga tu kwĩ Ngai, kuga tu kwĩ Ngai, hinya wa Ngai ũkĩonekana, no nake nĩ agarũrũkire na tũkĩrĩkĩria ibuku rĩrĩ nĩ tondũ wa ũthamaki kũgacĩra. No ũthamaki wagacĩra andũ nĩ magarũrũkaga, nĩ mahagaigaga meciria. We ũthamaki ũrĩa ũkũgacĩra igũrũ rĩaku, ndũkae gũcenjia meciria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae kũgarũrwo nĩ mbeca, ndũkae gũthiĩ kũgũithia mĩciĩ yene, ndũkae gũthiĩ gũthũkia atumia ndigwa. Thiĩ ũrute wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai witũ akũhete, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ hinya wa Ngai, na kiumia gĩkĩ tũreruta ũhoro wa hinya wa Ngai. Na hinya ũyũ wa Ngai nĩ ũkuonekana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online, na no ũkuonekana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na no ũkuonekana igũrũ rĩa ũrĩa ũnengeretwo mũthĩgi kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha arĩithie andũ a Ngai, ti arĩithie kanitha, arĩithie andũ a Ngai. Na andũ a Ngai marĩ mabũrũri ma nanja, andũ a Ngai marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, andũ ahũtu na andũ ahũnu. Ngai hinya waku nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa andũ aya, hinya waku nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa andũ arĩa mohetwo, nĩ mekuohorwo Saitani akĩendaga na atekwenda, arĩa mahatĩrĩirio na arĩa maikĩtio korokoro-inĩ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha ahunjagĩria thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na arĩa maikĩtio korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo, na ndĩmamenyithie ũhoro wa mwaka wa Ngai, na ndĩmamenyithie ũrĩa mekũrũgama, nĩgetha ithenya-inĩ rĩa mũhu mekĩrwo iremba mũtwe, na iremba nĩrĩcio torania. Hinya wa Ngai witũ ũronekana mũno, ũtorania wa Ngai witũ ũronekana mũno. Hinya ũyũ nĩ ũkuonekana wamũkĩra gwaku nyũmba, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo rĩ, harĩa ũigĩte mĩhianano yaku, harĩa ũigĩte ngai ciaku cia Baali, hinya ũcio nĩ ũkuonekana na nĩ ũkoinainia mĩthingi ĩyo. Harĩa ũrogagĩra ciana cia mũrũ wa nyũkwa, harĩa ũninagĩra ciana cianyu, hinya ũyũ wa Ngai ũkũingĩra nginya bedroom gwaku, no gũtiga watharũkania maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ngũtũma hinya ũyũ wa Ngai nginya nyũmba-inĩ yaku ya metha, nyũmba-inĩ yaku ya toro, nyũmba-inĩ yaku ya gwĩthambĩra, kũrĩa ũhithaga mĩano kũrĩa igũrũ, kũrĩa ũhithaga na gũkũ rungu rwa kapeti. Hinya ũyũ wa Ngai nĩ ũroka kwambũrania na kũrĩa andũ mekuohorwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na gũtiramakania bũrũri ũrĩa ũrĩ, gũtiramakania nĩ thaa cigana, bata nĩ ũigue ndũmĩrĩri ĩno, ũigue ũrĩa hinya wa Ngai ũgwĩka, na ũigue ũrĩa ũtorania wa Ngai ũgwĩka. Naguo hinya ũyũ wa Ngai no ũkuonekana bũrũri-inĩ ũyũ, Roho wa Ngai akĩarĩrĩria kanitha, tondũ nĩwe wiki wĩna ũũgĩ wa gũcirĩra kanitha, nĩwe wiki wĩna kiugo gĩa kwarĩrĩria kanitha, tondũ nĩ mũrutani mwega na mũnene. Ngai teithia hinya ũyũ waku ũkinyĩrĩre nginya nyũmba-inĩ cia thamaki, arĩa mahatagĩrĩria kiugo gĩaku, arĩa mahatagĩrĩria andũ aku, marĩ athĩnjĩri Ngai, arĩa mamũkĩrire Jesu makĩmwamba mũtharaba igũrũ. Hinya waku reke wonekane, na monie nĩ hinya waku na ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihinda rĩa guoya wĩra-inĩ wa Ngai nĩ ithiru, nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa igũrũ rĩrenda, ti ihinda rĩa kwĩhingĩra. Nĩ kaba gũkuoninwo, nĩ kaba gũthira, no mũgambo ndweninwo tondũ wĩ rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ hinya wa Ngai. Karibu sana. Wĩra mũndũ ũcio nĩ hinya wa Ngai. Twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV online mũkĩaria na Bishop John Gĩthirĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ngĩmwĩra nĩ hinya wa Ngai. Na hinya ũyũ wa Ngai nĩ ũkuonekana. Ngai witũ arogocwo mũno. Na gũgĩkinya atĩrĩ kamũra-inĩ ga gatatũ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wake wehandire wega rĩ, akĩũraga ndungata ciake
iria cioragite ithe muthamaki. Tukwamba gukinyia hau ni undu wa rucio. Ngai amurathime na mweke wega. Uthamaki ni wehanda wa muthamaki Amazia. Riu ni ambiriria gukiruta ubuthi thiini wa uthamaki-ini. Uthamaki wehanda, andu ni magarurukaga makariganirwo ni Ngai na matuaga no Ngai maratungata. Hinya uyu wa Ngai uyu, Ngai uria njitikitie na njaragia uhoro wake, ni ndiretikia kuri andu eguconora muthenya barigici, na ni ndarekereria giconoko thiini wa ritwa ria Jesu. Andu maga kugarurukira Ngai, Ngai cio muhithite kuu muhithite ciruturure thiini wa ritwa ria Jesu. Na Ngai uyu ni muhotani thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amurathime na ni ndimwendete. Nikio rona mitambo ikiura nigetha ndukaigue ni hinya wa Ngai, na tigwitua ni hinya wa Ngai, na niguo kuonekana thiini wa ritwa ria Jesu. Ndehitha guoko-ini gwaku Mwathani, ndahoya kurithio na kumenyererwo niwe. Ni njui thu ni nyingi cia wira uyu, no ndetia security yaku iria Ngai kigongona kia matu-ini itabataraga mucara wa muhuro wa riua. Security yaku iria tangitumwo yuragane ithie koragane, yatumwo ithie kagitire ithie kugitira, yatumwo ithie kariire ithie kuriira. Nio ndetia ndagika-ini na ithaa riri. Ndahoya roho wa ugi na womenyo, tondu nguruta wira waku uria kunjatha ndute. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu ndahoya ndetikia na ndacokia ngatho. Ngai amurathime na mweke maundu mega na muikare kiugo-ini kia Ngai. Na ndona andu makiandika network, ndiramenya niki kiuri. Ngai witu amurathime muno na mweke maundu mega motugi, na ndiretikia Ngai witu ni mwihokeku. Ni ciakinya thaa 3 na ni tondu wa discipline ya kwaga gukiria, ni tondu wa refu ria Ngai witu aturoretie, ni ndiramenya ni turirikagia wega thaa 3. Ngai witu ni mwihokeku. Muthenya wa Wednesday twi hamwe nawe kigoco kuma thaa 3 nginya mathaa maria Ngai witu egutwitikiria, no tutingithie muno ni nginya haria roho wa Ngai egututeithia. Muthenya wa rucio hwaini twi hamwe nawe mahoini ma hwaini tukiigua hinya wa Ngai na tukiona hinya wa Ngai, na we hari uri ni uko experience hinya wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Wakorwo withu ya kigongona giki, hinya wa Ngai ni ugugukora no kugarure, na waga kugaruruka ni Ngai ni ukimenya uria gwika nawe, no we ndiwakwa ni ugaruruke ukona muoyo wa tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria kirathimo kuri ndungata ici Mwathani aria mari mwena-ini wa YouTube na aria mari mwena-ini wa Facebook, marithie umatungate no mamenyerere. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu ndahoya ndetikia na ndacokia ngatho. Aria marenda kuhonoka igai thutha wakwa, Ngai we honokanagia honokia, we uringagwo ni tha njiguirira tha. Ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Andika ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano. Ni ndatua matua mega ma gutura ngumburite guku thi, nigetha nawe ukanyumbura iguru. Wega wa Ngai urokorwo uri iguru riaku, hinya wa Ngai urokorwo uri iguru riaku. Ndathiriria roho mutheru nigetha kuruta na guthomithie maundu maria Ngai witu abatarite. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twana twacokia ngatho. Ungienda kwaria nanie, namba ciakwa cia thimu ni icio 0722 470 544 kana 0720 44 34 64. Pay bill number ni 41981. Ni ngatho ni tondu wa andu aria metikirite kurugama na program ino na wira uyu, na no turathie na mbere tugitikagia Ngai ni egwika maundu manene. Tutigwitongia kana twihunie na wira uyu, ni guthie na mbere, tuguthie na mbere na kuhanda na kwaria ndumiriri iria iria Ngai ekirite kanwa-ini gakwa. God bless you. Good night. Ngai amurathime muno na mwike wega, na muririkane kuhura thimu 0799211211 muthenya wa rucio nigetha tuhingure hamwe na inyuĩ, na Ngai amwike maundu mega motugi. Twikiriro rwimbo rwa kuma tume kahora, no thio kome thayo aria megukoma, aria me wira-ini murute wira na thayo, na hinya wa Ngai kia kwambo atumwo 12 hatire watinirie kana
macoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba